Ngũmano, ngucanio na njokanĩrio They make rĩ, it strong. Nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga ona ĩgĩe na cama. Makũmbĩ macio. Ĩĩ, nĩ matũmaga kĩndũ gĩtagwo kĩhiko gĩkorwo na cama. Ĩĩ, tondũ nĩ wĩtirio mbia gũtirĩ. One. We nawe nĩ ũgĩire na expectation ciaga kũhinga. Nĩ umire nyũmba ũtekwarĩrio. Umire nyũmba ũtekwarĩrio. Nĩguo. Nĩ mwacoka ningĩ nĩ mwathiĩ mwaikara thĩ mwambĩrĩria kwaria. Arakũrugĩire irenge, agwĩtia mbia, warega arakũrugĩra irenge. Atumia nĩ maajabu. Ũramwĩtia, aragwĩtia mbia, warega rĩ. Ĩĩ, ndĩ kwendaga gũthiĩ shopping ũmũthĩ, ũkamwĩra nĩ ũgathiĩ rũciũ. Akora gũtirĩ kĩndũ gũkũ, ũkamwĩra nĩ sawa. Akaruga irenge. Okĩte narĩo mĩeri 3 mĩthiru. Nĩo okĩte narĩo, nĩ tũraga kũu rĩetereire mũthenya ũcio. Ũgoka ũgakora kwĩna marenge matherũkie. Marenge matherũkie kũu. Ĩĩ, nĩmo me kũu. Iũndũ cia mũthemba ũcio. No kũngĩgĩtuĩka atĩ everything, in fact nginya nguo cianyu and everything, yani you are not even working for it. Iragũrwo nĩ aciari. Ciragũrwo nĩ aciari. Ĩĩ, nginya nyũmba, mwanake ũcio ndoĩ thogora wa ihiga. Yes, na atĩ nyũmba nĩ gwakĩrwo mwakĩrwo, atĩ harĩa reke wakĩrwo harĩa nĩgetha ũhikanĩrie hau. Ũhikanĩrie hau. Ndũĩ thogora wa ihiga, ndũĩ thogora wa thimiti. Ndũrĩ ũndũ ũĩ we, tondũ the money is there. Ĩĩ, ona Uhuru ndangĩendagia iria. Ĩĩ, agathiĩ gwetha thara na pikabu. Aragĩthiaga gwetha thara na pickup na akanyua rũirũ. Coro wanu. Werĩ. Wĩ hau nĩ ta ũikarĩte ũguo, nĩ ta woetwo binda mwĩna mũkaguo hau mũikarĩte ũguo, mũmwanyu amwĩkĩre ngima ya gũtogothanio na iria. Gũtirĩ kĩndũ kĩagaga. Ĩĩ, anything they need. Menda ati gũthiĩ nginya vacation. Nĩ kũrĩhĩrwo. Yes, paid for. Inyuĩ thiĩi. Challenges icio. Na rĩu atumia ta acio rĩ, njoke ngũhe ũhoro rĩ, nĩ ũcoka ũkaigua atĩ ciana cieka atĩ ciana ciagimara. Wanyita? Yes. Ũkaigua nĩ maima kĩhiko-inĩ kĩu, magathiĩ kũhika rĩu. Rĩu nĩ athiĩ kũhika, rĩu athiĩ ahikio rĩu, tondũ ciana nĩ cirathire we akauma, rĩu agathiĩ agetha mũndũ wa kũmũhikia rĩu kũmweca. Rĩu agathiĩ rĩu tondũ kũhika. Aciari arĩa nĩ makuhurũkire nao. Yes, rĩu ũkaigua nĩ athiĩ gwĩka atĩa? Nĩ athiĩ kũhika, atĩ kuma rĩrĩa niĩ ndaingĩrire mũciĩ ũcio, ndĩna mĩaka 23 mũciĩ ũcio, na ndirĩ nda experience cama wa kĩhiko niĩ. Ndarĩ ya experience. Ĩĩ.